ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ andũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, wĩgũkĩrĩte makimothe nawe ndũgakĩra igongona nacio thaigatũria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na Ngai nĩaririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Tũgũcokia andũ a Ngai. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ, ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ndĩ Ngai wĩ wĩiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ wee mwene, kana mũrũguo kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ na akĩwamũra. Tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Hingo njega yaku kiumia wa 11 thutha wa ũtatũ. Ngai we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩgirĩka, ũkĩiguanĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa kũigana, nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩire na maathani maku, tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega na tũkagaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tusimame tuine rwĩmbo hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli magwatĩtwo mĩgwate. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, na ithuĩ tũine
twikare thĩ na nĩgetha tũigue ithomo ritũ. Ithomo ritũ tũkũrĩona kuma kĩambĩrĩria 12 kuma hau mũhari wa mbere nginya 9. Kĩambĩrĩria mũrango wa 12 kuma hau 1 nginya 9. That is Genesis chapter number 12 from verse 1 to 9. Na nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ, Jehova akĩra Aburahamu atĩrĩrĩ, ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire ume kũrĩ andũ anyu. Ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. Na nĩ niĩ ngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene, na nĩ ngakũrathima, na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimithania. Na rĩrĩ, andũ arĩa marĩkũrathimaga, acio nĩ ndĩrĩmarathimaga. Na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma, ũcio nĩ ndĩrĩmũtũũragia na ndirũ. Nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Aburahamu agĩgĩthiĩ o ta ũrĩa erirwo nĩ Jehova, ningĩ Loti agĩthiĩ nake. Na Aburahamu arĩ wa mĩaka 75 hĩndĩ o ĩyo athamire kũu Harani. Ningĩ Aburahamu agĩthiĩ na Sarai mũtumia wake, na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina, na indo ciao ciothe iria marĩmĩte kuo, ona andũ arĩa megĩrĩire nao o kũu Harani. Magĩgĩthama kũu nĩguo mathiĩ bũrũri wa Kaanani. Nao magĩgĩkinya bũrũri ũcio wa Kaanani. Nake Aburahamu agĩtuĩkanĩria bũrũri ũcio, agĩkinya handũ hetagwo Shekemu, o mũtĩ-inĩ ũrĩa wetagwo mũgandi wa More. Na o hĩndĩ o ĩyo rũruka rũrĩa rwarĩ Kaanani rwatũire bũrũri ũcio. Nake Jehova akiumĩrĩria Aburahamu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩguo ngakũhe mbeũ yaku. Nake Aburahamu akĩhandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona hau. O we ũcio wamũmĩrĩirie, agĩcoka agĩthama hau, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra wa Betheli, akĩamba hema yake. Betheli gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra, nakuo Ai gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra. Hau naho agĩkĩagĩra Jehova kĩgongona-inĩ, agĩthathaiya Jehova akĩmũtaga rĩĩtwa. Na rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakũbararia na ndakũgoca, nawe wombire thĩna
ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili ya Johana mũrango wa 6 kwambĩrĩria kamũhari ka 60 nginya kũrĩkia. Injili ya Johana 6 kwanjĩrĩria kamũhari ka 60 nginya kũrĩkia. Arutwo ake aingĩ maigua ndeto icio magĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wĩ hinya, nũũ ũtakũigua? Nake Jesũ tondũ nĩoĩ na ngoro atĩ arutwo ake nĩ marateta nĩ ũndũ waguo, akĩmera, githĩ ũhoro ũcio ũgũtũma mũhĩngwo? Ĩ mũngĩkĩona Mũrũ wa Mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ mbere, roho-rĩ nĩguo wĩkanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ ũguni. Ndeto icio ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. No rĩrĩ, inyuĩ kũrĩ amwe mategwĩtĩkia, amũgwata kĩambĩrĩria, Jesũ nĩamenyaga arĩa matetĩkĩtie na ũrĩa ũkamũkunyanĩra anyitwo. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndĩmwĩrire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atarĩ mwendithie nĩ Ithe witũ. Maigua ũhoro ũcio, arutwo ake aingĩ makĩhũndũka magĩtiga gũcoka gũthiĩ nake. Tondũ ũcio Jesũ akĩũria arĩa 12 atĩrĩ, mũkwenda gũthiĩ o na inyuĩ? Nake Simoni Petero akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, tũgũgĩthiĩ kũrĩ ũ? Wee wĩna ndeto ya mũtheru wa Ngai. Na ũcio nĩguo ũhoro mwega wa ũhonokio witũ. Mwathani agocwo. Amen. Yende wapi Injili yo, yende mbere, yende wapi Injili ya Yesu, yende mbere, yende wapi Injili yo, yende mbere, yende wapi Injili ya Yesu, yende mbere, ndio maana tunasema yende mbere, ndio maana tunasema yende mbere, yainua Injili yo, yainua Injili ya Yesu, yabariki Injili yo, yabariki Injili ya Yesu, yabariki, inaponya Injili yo, inaponya Injili ya Yesu, yainua Injili yo, yainua Injili ya Yesu, ndio maana tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmba ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyariirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na roikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa mũgathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kũheria mehia. Ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu wĩ igũrũ. Amen. Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na ciugo cia ma
menye inyuĩ no inyuĩ muotire riũa, ithe riũa rĩtirarĩ ihiũ na no ithuĩ twekire atĩa? Koguo na hĩndĩ ya heho tũkirĩrĩrie, na ithe heho to ĩgũgĩthira, na season cithiaga wega mũno, yũkaga ĩgacoka ĩgathira. Koguo ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩndakena nĩ gũkuona, no mwĩre karibu. Nĩkĩo mũikaranirie nake, yani Jeff we hau nĩgetha ũmwĩre karibu katika nyumba. Ĩni akĩrĩ kĩrathimo kĩnene mũno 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 mũno. Ngwenda tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na tũhoere maũndũ marĩa Ngai egũgũteithia kũhoera. Wĩna maũndũ maingĩ mũno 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 ũngĩra Ngai. Tũririkane bũrũri witũ, tũririkane bamĩrĩ citũ, tũririkane andũ marwarĩte, tũririkane andũ matigĩtwo nĩ endwa ao. Wĩririkane, Ngai akuongerere hinya. Na twarĩkia ũguo Linda Jane nĩegũtũhoera mahoya macio. Coka tũheo nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩgetha tũrĩkie gĩcunjĩ kĩu. Okorwo no ũhote kũrũgama, rũgama nĩgetha tũrutĩre Ngai igongona rĩu. Nĩkĩo tũkaga nyũmba ya Ngai nĩgetha tũrute igongona na Ngai nĩegũtũrathima. Mwathani arogocwo. Oya ihinda rĩrĩ, ngwenda o ũmwe wanyu oya ihinda rĩrĩ athathaiye Ngai na ihoya o tũkĩambagia kũgoca Mwathani, ũmwĩre ũrĩa agĩrĩire atĩ nĩ aheanire mũrũ wake wa mũmwe oke atũkuĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa twendete ithuĩ. Ũguo tũtiagĩrĩirwo, hatirĩ na nganja atĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũgoca tondũ nĩ atũmbire, nĩ atwendete, nĩ atũkinyithĩtie haha ihinda rĩrĩ. You have gone through this week na nĩ wonete maũndũ manene marĩa agwĩkĩire. Ndagũtwarĩte thibitarĩ, ndagũtindĩtie thibitarĩ atĩ nĩ ũhotete kũrũgama na magũrũ maku merĩ, ũkaiga atĩ Jesũ nĩ Mwathani na gũtirĩ ũngĩ tawe. Time
ambararia moko maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩre Ngai nĩ wega ambararia Ngai ũmwĩre Ngai nĩ akoretwo e mwena waku nĩ akoretwo e mwĩhokeku mũno Mwathani nĩ akũrũĩrĩire mbara nyingĩ mũno mwarĩrie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩkĩo Ngai atũhete hinya wa gũka nĩkĩo Ngai atũhete mĩgambo nĩkĩo Ngai atũhe mweke nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega tumũra kanua gwaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ambararia Ngai tondũ wĩna hinya ambararia Ngai tondũ nĩ akũrehire ĩra Ngai kaũndũ igũrũ rĩa bũrũri witũ thaitha Ngai igũrũ rĩa bũrũri ũyũ hoya Ngai nĩ ũndũ wa mabataro maku hoya Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ ma mũciĩ waku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ twakwambararia Ngai nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twauga nĩ wega twauga nĩ wagĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thengio nĩ gũtũiguĩra tha na watũrehe nyũmba yaku Mwathani thengio nĩ ũndũ wa gũtũteithia Mwathani Ngai gũkwĩhoka thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrehe tũraruta igongona rĩrĩ Mwathani tũkĩenda Mwathani rĩgũkinyĩre tũkĩenda Mwathani rĩkũgocithie tũkĩenda Mwathani rĩgũkenie igua mahoya ma andũ aku Ngai igua mahoya ma atumia aya igua mahoya ma athuri aya igua mahoya ma anake na airĩtu igua mahoya ma ciana ici Ngai igua mahoya tũrathaithana nĩ ũndũ wa bũrũri igua mahoya Mwathani twahoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ igua mahoya Mwathani twahoya tũkĩririkana andũ marwarĩte tũkĩririkana andũ matigĩtwo nĩ endwa wao tũkĩririkana andũ mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ God have mercy on your people rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũkwĩhoka Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũĩ nĩ ũiguaga mahoya matũ maku ti mahinganu atĩ no wage gũtũigua na moko maku ti makuhĩ atĩ no ũremwo nĩ gũtũhonokia Ngai nĩ twagwĩta Ngai nĩ twagũthaitha Ngai nĩ tũgwetereire twanahoya ũhonanie na ũkahonania twanahoya ũthondeke njĩra na ũgathondeka wanongerera andũ aku hinya waneka maũndũ manene Mwathani tũkwenda gũkwĩhoka ũmũthĩ ũkĩrĩ Ngai ũkĩrĩ mwĩhokeku we Mwathani ũtakĩhotagwo Mwathani ũtagĩkomaga Mwathani ũtakĩũragwo nĩ hinya Ngai ũgĩtũĩ ũkĩũĩ mĩciĩ itũ ũkĩũĩ kanitha witũ ũkĩũĩ bũrũri wa Kenya ũkĩũĩ arĩa twĩtainio nao Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩkũhitha kĩo Ngai nĩ twakwĩhoka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkiuga gũtirĩ Ngai na gũtirĩ mĩciĩ-inĩ itũ gũtirĩ Ngai tawe we nĩwe Ngai witũ Mwathani we nĩwe Ngai wa St. Peters we nĩwe Ngai wa Kenya we nĩwe Ngai wa bamĩrĩ ici we nĩwe Ngai witũ gũtirĩ na gũtirĩ Ngai ũngĩ we nĩwe Ngai witũ Mwathani kwĩna heho kwĩna riũa maũndũ me mega maũndũ matarĩ mega we wĩ Ngai na nĩguo twanĩrĩra Mwathani. That is our declaration. That is our song this morning. Atwe we Ngai witũ na we Ngai mwega. We worship you God. We honor you. Moko maku mũndũ wa Ngai wĩra nĩ Ngai mũnene igũrũ rĩa mũtũrĩre waku igũrũ
Ithe Ngai ti mwega gutire na gutire Ngai ũngĩ. Amen. Na we ũmenyage Ngai nĩ akũĩ. Ngai nĩ akũĩ mũno. Na Ngai erire ciana cia Isiraeli aigua marĩra mũno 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 nĩ ũndũ wa ũkombo, kĩmera nĩ njiguĩte na nĩ nyonete na nĩ njũkĩte. I have heard, I am concerned and I am coming. Amen. Tondũ gũtirĩ Ngai ũcio waku gũtirĩ ũngĩ, ũcio nĩwe Ngai. Nĩwe ũgũkinyĩtie hau, nĩwe wĩna mũbango mwega, nĩwe wĩiguĩte, nĩwe ũrona, na Ngai no arĩũkaga na agakũhatũra. Bwana asifiwe. Kĩrĩa ũcio mũriganĩtie nĩ tũkũgoca Mwathani. Mwenerekereria hanini, wanduta wĩrekanie hanini. Nĩ wĩrekie hanini. Aya, tũrohe. Wakarĩa njahĩ. Esther, wĩrekererie hanini, nĩ ndĩramuona. Jeff, ndũrekie moko hanini. Aya, tũgoce Mwathani. Tũhũre rohe. Ina hanini. Goshai Mwathani watheru, Theu tumeteria iriku, mathĩna mathĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Goshai, Goshai, Ngai tũgoca, Goshai, Goshai Mwathani watheru, mathĩna mathĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Giri na giri cionokio, cikare-inĩ itĩ-inĩ cia ũnene, cietereire tumebara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Goshai, Goshai Ngai witũ, Goshai, Goshai, Goshai Mwathani watheru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Rohe. Ngai we nĩ ũtũroraga, na ritho rĩrĩa nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũrĩra twĩ toro. We nĩwe ũtũrangagĩra na kworoka ũkĩoga tũringaringa. Kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwarete ũgakari rĩrogoco. Kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwarete ũgakari rĩrogoco. Ũtũmaga mbura yure, ĩkagunya thĩna yothe, kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca. Ũtũmaga nyeki ĩkũre, ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ, ũgakũria iria-inĩ rĩagwo nĩ andũ aku. Kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwarete ũmba Ngai rĩrogoco.
cinagwo nĩ heo mbeo ya Ngai ĩtũũragio no Ngai nĩũkũrathimwo andũ morie ũyũ nĩwe na nĩ take agatiwe na nĩ take tumũra kanua mere ĩ nĩ niĩ nĩarutirwo kuoya thĩna ndĩraugotoria nĩũkũrathimwo andũ morie ũyũ nowe na nĩ take agatiwe na nĩ take tumũra kanua mere ĩ nĩ niĩ nĩarutirwo kuoya thĩna ndĩraugotoria tumũra kanua mere ĩ nĩ niĩ nĩarutirwo kuoya thĩna ndĩraugotoria nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno we ũĩ ũru wakwa wata mawega makwa nĩngũkwenda mũno we wanyendire iteoe ũkĩnyenda ũkĩngwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno we ũĩ ũru wakwa wata mawega makwa nĩngũkwenda mũno we wanyendire iteoe ũkĩnyenda ũkĩngwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra warutire Danieli imara mĩrũthi ũgĩtuma nyamũ tũnyua nĩgwĩtika mũthime ũtongoririe Musa mbere ya Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ tondũ we nĩwe ihoti nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra akorwo nĩ mwega uga nĩguo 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 akũrathimĩte nĩguo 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 akorwo nĩ mwega uga nĩguo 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 Okorwo nĩ mwega uga nĩguo nĩguo wega nĩguo nĩguo nĩakũrathimĩte nĩguo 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 Amen. We thank God and we celebrate God this morning. Amen. Good. Karaithi. Ndakumwira mugeithanie rĩngĩ ndacoka ndona ndĩmwĩrire mugeithanie mũno na mũndũ no agĩkũrie kaĩ kĩngeithirie mũno. Karibuni sana. Tũrie church Warden oke nĩgetha atwĩre karibu. Na matha gũkũ mbere kwĩna itĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Church Warden akĩrĩkia kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo. Tũkorwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa ngatho. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa gĩcunjĩ gĩa 10. Karibu Church Warden. Mwathani agocwo kanitha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha ũmũthĩ ndona maitũ erĩ mekuo nĩ megũtũgeithia metue ũkamai na igũrũ mũtũgeithie tafadhali na kameme Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndĩ mũkeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai kũnjahũra na kũndehe nyũmba yake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe.
na nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩaikarĩtie ngoro yakwa ĩna thayũ na ngaigua kũngenera Ngai mũno nĩ ũndũ wa kũhe muoyo na kũnjigĩra family yakwa wega ona kũmuona inyuothe ni God bless you. Thengi mũno na nĩ ngũmũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha witũ wa ACK St Peters Kĩũriba. Nĩ kũrĩ na mũgeni tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ mũtũterĩgĩte gũthoma nake arũgame na igũrũ mũtũterĩgĩte gũthoma nake kana mũgeni rũgama. Reke tũhe ũmwe arũgamĩrĩre angĩkamũira kwaya mamu karibicĩte ũmwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Esther Mwaũra na tũkĩte gũkũ twĩna my sister tondũ ira nĩ tũrarĩ na ũhiki thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tuoka kuga nĩ wega nĩ gũtwĩtĩkĩria na gũtũhoera ona gũtinyitĩrĩra. Ngatho icio ndakũria irocokerera Ngai na Ngai wa muoyo amũrathime na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Amen. Thank you church Jordan. Kai haha. Ana nĩ mũrakĩonire mũhiki ithe twega muone mũhiki. Na mũigua ũrĩa mũhiki aragia the newly wed. Amũgeithie. Uka Esther. Mamũgeithie nĩgetha tũcoke tũgĩcokie ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira. Karibu Magi. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo nĩ Magi Miro nĩ niĩ ndĩrarĩ na ũhiki gũkũ ira. I'm the new bride in town. Nĩ ndĩrakenire mũno nĩ kanitha ĩno kũnyitĩra na njĩra nene. Special thanks kwĩ Ngai na Pastor Chris nĩ ahingũrĩire mĩrango yothe gũkũ na ngĩigua ndĩ very honored na very welcome. Koguo ndĩiga atĩrĩrĩ ona anogete ũrĩa anogete gũtirĩ kĩgongona gĩkenagia Ngai ta gĩa gũcokia ngatho. So ndĩrona no nginya nginyithie magũrũ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha njĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Ndĩraiguire ndĩ mũciĩ, ndĩraiguire kadĩ gwitũ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. For the choir, Ngai amũrathime. Nĩ mũratũkenirie mũno. Thank you. Thank you so much. Na rĩu haha tuma na envelope nĩ tũkũria Pastor Chris yoke amũkĩre nĩ ya gũcokia ngatho. Rĩu nĩ wamenya gũkũ moĩ nĩ reverend. Rĩu mangĩnjĩta guaya kĩorona makĩmaka maigua pastor. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Tũgũcokia ngatho hamwe na Magi na Esther na njuge atĩrĩrĩ andũ a Ngai, wathiĩ handũ ĩkaga wega tondũ kumagwo nĩ gũcokagwo. Mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Esther nĩ sister ya Magi, ndamatungataga Gĩthũngũri. Hĩndĩ ĩyo ndacũnĩtwo nĩ ini. Twĩna mũtumia wakwa nginya mbia cia nduthi nĩ ciagaga. No Akristiano a Gĩthũngũri nĩ matũnyitagĩrĩra mũno, ona matarĩ na hinya mũnene matũnyitagĩrĩra mũno. Rĩu rĩrĩa arabatarire kũrĩa sister yake angĩrathimĩrwo kĩhiko gĩake araririkana he mũtungatĩri oĩ. No akaingĩ akiugire aca ndaririkana wega ũcio twekirwo ĩ na niĩ ndĩrakiuga njĩke wega. Na rĩu kanitha nĩ ngũkĩenda gũcokia ngatho nani nĩ ũndũ wa kũhingũrĩra Magi. Rĩu nĩ Mr. and Mrs. Simon. Ũhiki wao ũrarĩ mũthaka mũno na mũnene mũno. Ũraiyũrĩte gũkũ thĩ no ũkaiyũra kũrĩa igũrũ tũkaga nginya parking. Nĩ kwendwo nĩ Ngai Margaret. Koguo wakinyia mĩaka 50 ya anniversary ũgokoha o haha. Wakinyia 100 ũgokoha. Nawe wĩna mũndũ ũtekĩte ũhiki angĩenda gwĩkĩra ũhiki thĩ gĩkĩ ti kĩgongona nĩ ekũrathimĩra ũhiki wake na Ngai agakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kĩreke tũcokie ngatho hamwe nao tondũ ngatho icio no cia gũtungata kanitha ũyũ witũ. Tũkĩheo rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ wa irimũ. Cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũmahe a very colorful
and a very blessed wedding. Out of my barrier shall flow rivers, rivers of living waters. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Nĩũkenaga mũno Mwathani nĩ ngoro iria Ngai cigũcokagĩria ngatho. Thengiũ mũno Mwathani tondũ Margaret Mwathani na mũthuri wake Simon na famĩlĩ yao na Esther. Mwathani Ngai nĩ maiguire nĩ mekwenda kũgĩa na kĩhiko mũthenya wa ira mweri 10 mweri wena na mwaka ũyũ. Na mũbango ũcio Mwathani Ngai kuma rĩrĩa wambĩrĩire Mwathani nĩ ũrarĩ hamwe na andũ aya. Na Mwathani ũrakinyanĩria mũthenya wa ira. Ona Mwathani ũkĩhe Margaret na Simon na famĩlĩ thabarĩ njega Mwathani kuma bũrũri wa USA. Na Mwathani ũramahe ihinda rĩega mũno Mwathani mũthenya wa ira. Ona ũrĩa Mwathani thikũ ici ingĩ cikoretwo cina heho nene Ngai. Ira Mwathani ũrateithia kũratanũka. Ũramahe kĩhiko kĩega Mwathani. Ũramarehera athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha mamarĩrie kĩrathimo. Ũrarehe andũ a famĩlĩ Mwathani na arata arĩa Mwathani Ngai maraiyũrĩte kanitha ĩno. Ũramenyerera Mwathani andũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiaga thabarĩ icio. Ona hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiaga na ngari na magathiĩ na magũrũ Mwathani. Ndũnareka ũmwe nao Mwathani Ngai one ũru. Maũndũ mothe Mwathani marathiĩ wega. Igongona rĩa kanitha rĩrathiĩ wega. Igongona rĩa kĩharo rĩrathiĩ wega. Maũndũ mothe Mwathani Ngai maragacĩra. Ta ũrĩa Mwathani ndungata ĩno Mwathani makoretwo magĩkũhoya. Mwathani nĩ moka haha Mwathani mararĩ mũthenya wa ira. Arĩa Mwathani maranengereirio kĩrathimo thĩinĩ wa kĩhiko kĩao. Mwathani moka gũkwĩra nĩ wega. Kĩamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani rĩa ngatho. Rĩrĩ rĩarehwo nĩ Mr. and Mrs. Simon. Na marehwo nĩ mũirĩtu wao Esther. Na Ngai nĩ ũndũ wa ngatho ici. Ũthiĩ na mbere na kũrathima famĩlĩ ĩno nĩ ndagũthaitha. Twamatambũrũkĩria moko Mwathani. Twameta arathime. Na magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o na mawĩra mao. Ona magĩcoka bũrũri wa Amerika nĩ ũndũ wa mawĩra mao Ngai. Simon Mwathani na nyũmba yake marathimage Ngai. Rĩrĩa mekumagara, rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa marakoma, rĩrĩa marokĩra, rĩrĩa mararuta mawĩra mao na rĩrĩa mahurũkĩte. Kĩrathimo gĩaku na ũtugi waku Ngai ũtũũre ũrĩ igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ ndahoera mũciĩ kĩrathimo na nĩ ndahoera famĩlĩ ĩno kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much. Mũhiki Ngai akĩmũrathime mũno mũno mũno. Keki tũtiriganĩirwo. Tingĩriganĩrwo nĩ keki. Good. All the best and God's blessing. Tuwapigie makofi. Thank you mũno. To be very honest, niĩ nĩ ndahutio nĩ ũhoro ũcio tondũ ndingĩgĩciria Margaret nĩ ũngĩahota gũka ũmũthĩ ũrarĩ na ũhiki-ira. Na ithuĩ mũtikuona kwĩrutĩra kũnene. Na nĩkĩo ndikũĩ, nĩkĩo ndamba kũrũgamia church warden tondũ ndikũĩ, tondũ rĩu niĩ ndĩrauga honeymoon. No ĩkorwo he ũndũ ndathoma, tũgĩ-celebrate mĩaka nĩ 25. Tũtikamba gũthiĩ honeymoon, tũkamba gũka gũcokia kĩ? Tondũ kĩu nĩ gĩthomo kĩnene mũno. Atĩ mũndũ no ume ũhiki ũmũthĩ, atanathiĩ mũno, oke acokerie Ngai ngatho. Karibu church warden. Anga ũndũ ũkũrĩkĩtie nĩgetha ũtirihe hau hangĩ. Thank you. Arĩa mekũrũgamĩte kwaya ndagĩka rwĩmbo makaribicei. Thank you.
onani korone ni ndekaga uhikira turi namba nene na wiki ta ithatu gucoka kanitha-ini ni uhoro ni githomo kinene muno twathoma ira ni turari na uhiki munene muno nani pole sana ndirakurorete ira ndinakuona wega uguo ndakuona umuthi ni uria urakihanaga na challenges iria turari nayo ira muthenya wa ira nayo akumwira uguo tare thuria kanitha tondu mubango ucio riho ni uhoro wa iti ni turathinikire muno ite tondu andu aria marari guku marari aingi ni marakirire na ndiramuhoya mutungatiri tondu ena ithugundu kwena ithugunda riu rirathugundwo twakinyirira uhoro wa kugura twakinyirira undu ucio ni nguhoya Ngai ni egututeithia ati tuhote gwikira ite kanitha-ini nigetha thina ucio turari naguo muthenya wa ira tutigacoke kuona ringi kanitha witu ni mwega muno ni urakenereirwo muno na ni mwega muno no ni turi na itingia rimwe tukoretwo tutingiarite koguo undu ucio wakinyirira tunyite undu ucio na tuthie na mbere na kuhoera nigetha itingia riu turonire ria muthenya wa ira tutiganacoke kuriona ringi thank you muno. Thank you so much kwaya na tuko tukihariria ni undu wa Thanksgiving.
Tengio muno kwaya, tengio. Ngai amũrathime. Tũhe rwĩmbo tũhoreire oro ũguo nĩgetha tũrie arĩa mena ngatho moke nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Praise team. Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya Baba, nashukuru. Kilio changu wewe Yesu, nabadilisha kuwa baraka. Mbere yaku mahinda-inĩ maya Ngai, ngoro citũ ciũirwo nĩ ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku Ngai. Nĩ tũroka kuga nĩ wega kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ithe witũ wa igũrũ, na nĩkĩo ndungata ciaku Ithe witũ wa igũrũ ciaturia maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, na nĩgetha moige nĩ wega Mwathani. Amwe nĩ ũmahotanĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre Ngai, amwe nĩ ũmarathimĩire mawĩra mao Ngai, amwe nĩ maroka gũcokia ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ merĩgĩrĩire nĩ ũramekĩra maũndũ manene Ngai. Mwathani nĩ tũranyitanĩra ithuothe na kuga nĩ wega. Ũtwĩraga atĩ gũtirĩ igongona rĩgũkenagia ta igongona rĩa ngatho Mwathani. Aya othe moka mbere yaku Ngai na nĩgetha nĩ moige nĩ wega Ngai. Reke igongona rĩrĩ Mwathani rĩgĩe na mũtararĩko mwega harĩ we Ngai, na nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ wakena ũtuĩke wa gũtũrathima rĩngĩ Ngai. Tũiga nĩ wega Mwathani, kĩiyũkia ngatho citũ Mwathani, na tũkiumagara rĩu Ngai, ĩtĩkĩra nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Mwathani gũtũrathima rita rĩngĩ. Irathimo ciaku Ngai itirĩ hĩndĩ cirĩ cianyihanyiha. Ona rĩu Mwathani tuoya na tuamenya atĩ Ngai irathimo ciaku nĩ igũtuma thutha, na nĩkĩo nĩ tũiga nĩ wega Mwathani, ĩtĩkĩra ngatho citũ, na nĩ thĩinĩ wa mũruo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Twasema asante. Fungu la 10, gĩcunjĩ gĩa 10. Twasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nita
maingĩ mbere-inĩ yaku na tuoka Ngai gũcokia ngatho nĩ tondũ andũ aya aku Ngai wahe kanya ga gũka kũruta ikũmi ya indo iria mahete. Thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku ũkoiga atĩ Ngai gĩcunjĩ kĩu gĩtikae kwaga kũrĩhwo, na arĩa marĩathĩkaga Ngai ũkoiga nĩ ũrĩ maitagĩrĩria irathimo ciaku, ũkoiga Ngai nĩ ũrĩ maninagĩra memenyi, ũkoiga Ngai nĩ ũkũmathingira mĩhuko yao, na kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa Ngai twahoera andũ aya moka ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, aya Ngai monage mbeca na ikanyita moko, ũmarathimĩre wĩra wa moko mao makiumagara na magĩcoka Ngai magakuonaga. Reke kĩrĩa gĩothe Ngai marĩhutagia gĩgatherema, nayo mĩgũnda yao kũrĩa maruta indo ici, wĩra wa moko mao, biacara ciao na kũrĩa guothe mathiaga gũcaria ũboco, Ngai ndakũhoya Ngai ũromatheremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya Ngai twahoya marathimo, andũ a nyũmba yao marathimo, kũrĩa Ngai makonainio nao nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai ndakũhoya ũmarĩrĩrie no marathime othe nĩ twagũthaitha na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka, Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda, Ngai mũrathimi tathimo rĩngĩ. He andũ monete mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũcokio gĩathĩ, nĩ ngũmoria moke na ihenya. Andũ monete mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũcokio gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Kanitha atumia aya na nĩ mũĩ tiga mũtumia ũyũ othe ndikũmaririkana marĩtwa, nĩ Elizabeth Margaret nĩwe tũramũkĩrire thutha mũno, no aya atumia aya othe tũkoretwo nao thĩinĩ wa kanitha na nĩ mararũgamĩte gũthiĩ gĩathĩ nĩ ũndũ wa itũmi ciao, na nĩ magĩũkire kwĩ mũtungatĩri tondũ ona kanitha wa ACK nĩ ũrĩ gũ-confess. Gũ-confess nĩ gũthiĩ kwĩ mũtungatĩri ũgakĩmwĩra, na niĩ ndamathikĩrĩria na manjĩra nĩ marorete maũndũ mao na nĩ mecokerete, niĩ ndinona gĩtũmi gĩa kũgiria tũmacokie gĩathĩ kĩa Mwathani tondũ nĩ mahingĩtie magongona mothe ma kanitha na nĩ maragĩthondekire maũndũ marĩa matũmĩte ũhoro ũcio ũrũgame. Joyce nĩ mũmũĩ, Joyce nĩ ũmwe witũ, na kwa ihinda Joyce nĩ arakoretwo atekũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, onake no ũndũ wa itũmi ciake, na rĩrĩa arakĩiguire nĩ egũka na aroka kwĩ mũtungatĩri na tũraria na arakĩndarĩria maũndũ macio mothe na arakĩigua nĩ ekwenda gũcoka thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani, tondũ mũndũ angĩikara ndũngĩũka wĩingĩrĩte, ithe mũtiĩ ũguo Anglicans, ndũngĩũka wĩingĩrĩte, aragĩũka na arakĩona mũtungatĩri na ndĩrakĩigua nĩ twathondeka ũhoro ũcio na tũramwĩra rĩu ona kwaya athiĩ na mbere na kũinĩra Ngai tondũ ithuothe twĩtĩtwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũtungate. No ngĩende kũmũhoya andũ matitindaga magĩcokio gĩathĩ, ningĩ tindamũcokia ũmũthĩ, next year ningĩ ngamũcokia, aca ti wega. Mũndũ acokagio rĩmwe na rĩa gwĩka atĩa, hatangĩkorwo na ũndũ mũnene mũno gũtũma mũtige gũthiĩ gĩathĩ. Ĩhĩ, rĩu ikarai wega, mũthiĩ na njĩra ya muoyo ũtagathira, mwende Ngai na mũikare he Mwathani, na nĩgetha mũtikanagĩkinya ningĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ mwĩtwo haha gũcokio gĩathĩ. Koguo tũkũmacokia gĩathĩ na nĩgetha rĩrĩa tũrĩgĩkinya kwamũkĩra makorwo me partakers with us kũrĩ indo ici theru, indo cia kĩgongona. Tũrĩai maru nĩgetha tũhoe. Twakũgatha mũno Mwathani nĩ ũndũ wa atumia a ndungata ciaku. Mwathani Ngai metuĩrĩtie na makerora na magoka makona mũtungatĩri na makamũtarĩria maũndũ mao. Na Mwathani Ngai thengiũ tondũ ona no maiguithĩtie wendo wa gũcoka thĩinĩ wa gĩathĩ gĩaku. Kĩmoe Mwathani Ngai ũmateithie na ũmehererie Mwathani ihĩngĩca ciothe iria Mwathani cihĩngĩcaga andũ aku, cigatũma Mwathani Ngai mũndũ atige gũthiĩ gĩathĩ ona kana mũndũ atige gũgũtungata. Aya Mwathani reke maikare marĩ aku,
reke mwathani magũtungate, reke mwathani mathi na mbere na kũgĩa na thiritũ njega nawe. Ũngĩkorwo na ũndũ mwathani Ngai ũngĩũka kweherania atumia aya, mwathani Ngai nawe Ngai ũkaũrũgamia na ũkaũhota. Kĩmarathime mwathani na ũmahe ũtugi waku mwathani wa gũtũũra makũrũmagĩrĩra, tondũ we mwathani nĩwe wametire na we mwathani nĩwe wamathurire. Ona mũno mwathani nĩgetha me kwaya-inĩ magũtungate kwaya-inĩ, mahe ũtugi waku mwathani, na wĩtĩkĩre mwathani ona arĩa angĩ mwathani Ngai marũgamire gũthiĩ gĩathĩ, ona arĩa mwathani nĩ arũme na matithondekete ihiko ciao, Ngai ũrokinyia mahinda macio nĩ ndagũthaitha. Kĩrathime atumia aya na ũmongerere hinya wa gũgũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu niĩ Chris Mungai handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno itũ Right Reverend Canon Charles Muturi, inyuĩ nĩ ndamũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa mwathani thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican, na ndamũcokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na ithuĩ gũtuĩka andũ a Ngai kĩmahũrĩre irũhi atumia acio na Ngai amarathime. Nĩngwendaga kũrũgamithia andũ erĩ materĩgĩte kanitha. Wakĩrũkũrũgama woere andũ moko maitũ. Tumia ũyũ nĩ wa bata mũno. Ĩra andũ anĩrĩra wakĩrũkũ. Geithia andũ matagĩkwĩrĩgĩte. Ona Jeff atagĩkũĩ. Ũcio nĩ mũtumia mũrata witũ, rĩmwe nĩ aremagwo nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ ũndũ wa ũtungata ũngĩ handũ hangĩ. Thengiũ mũno wakĩrũkũ nĩ ũndũ wa gũka na gũkorwo hamwe na ithuĩ. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Na harĩa thutha nĩ nguonete mwanake mũthuri mwĩthĩ wĩtagwo Mashua. Ndiĩ kana nĩ akindĩria kana nĩ uma. Ekuo. Ũyũ nĩ mũriũ wa Wanjambi. Ndiĩ kana nĩ mũramuona. Na ndĩrenda tũmwamũkĩre kanitha ũyũ. Ũyũ Mashua. Tarũgama ũka haha. Mwanake ũyũ wa kanitha witũ wa ACK. Nĩguo Rĩrinda Jane? Ĩni na kuoguo akĩrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ okĩte ona Sunday na rĩu nĩ oka. Ngwamũkĩre meni. Kana he handũ hatigarĩrĩire. Mũrĩega. Kĩngeithie angĩkorwo nĩ ũranyona. Ndĩ mwega rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩ mũhonoku, nyendete Mwathani, mũrathimwo. Thank you so much. Ndũgaikare thutha mũno, ikara hau hewa irimũ. Tiga ikara thutha mũno. Agĩcokia thutha atĩ onoge ũgĩcoka kũrĩa. Amen. Atumia ũkai mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe na athuri nĩgetha twĩteane, nĩgetha tũhe matangatho. Wamama tafadhali, haraka sana tusimame nginya mũhiki. Ndwatha tũgoce u? Tũgoce Ngai. Rũgamai atumia, athuri tũcoke tũinĩre Mwathani, ani atũthomere notices. Tũrĩkie gĩcunjĩ kĩu. Kanitha ũyũ wĩna atumia aingĩ. Nancy Wĩciarĩ ndĩ nawe hau gĩtĩ-inĩ. Haiya, nawe mũtongoria. Haiya, ũhoro nĩ wonagwo. Mũtiumĩre atumia.
mukuhota kuina neno athuri to ndamihoera ikwambiriria kuina ori koguo mwethe mundu kuinithia ruru rwa ndarama na hure ĩni yakiona muthuri wi hau marata wakwa ukihura ndarama yukei nigetha ndamihoera ehutio kana mutikwenda rwa ndarama aya ona anake arĩa mekwenda gũka nĩ moke nĩ arume amen macuaka nĩ ithako rĩingĩ mũno twambe tũhoere ndarama ĩno nĩgetha athuri magoce Ngai nĩ twagũtĩa mũno Mwathani tondũ ugĩte kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo gĩkũgoce na Mwathani ugaga ũhũrĩrwo inanda na gita na turumbeta Mwathani Ngai nigetha tuothe turute mugambo na nigetha Mwathani mugambo ũcio wa gũkinyĩra Ngai ũgakena. Thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa ndarama ĩno ĩrehetwo nĩ itũũra ritũ rĩa Canaan na nigetha Mwathani Ngai rĩrĩa cluster four mathiĩ fellowship Mwathani Ngai makagĩa na ihinda rĩega rĩa gũkũinĩra tondũ Ngai ũrĩaga rũgoco rwa andũ aku na tondũ ndarama ĩno Mwathani rĩu nĩ yakĩrehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani na kanitha-inĩ waku na itũũra-inĩ ritũ rĩa Canaan na niĩ ta mũtungatĩri nĩ ndamĩamũra na nĩ ndamĩrathima na nĩ ndamĩhoera na nigetha rwĩmbo rũrĩa ruothe Mwathani rũrĩinagwo hĩndĩ ĩrĩa ndarama ĩno ĩrahũrwo Ngai kana nĩ rwĩmbo rwa gũkũgoca kana nĩ rwĩmbo Mwathani Ngai na njĩra ya gũkũhoya igongona rĩothe Mwathani rĩrĩrutagwo rĩrĩa ĩrahũrwo rĩgagũkenagia Mwathani na rĩgakũgocithia nawe ũkarathimaga cluster ĩyo na ũkarathimaga itũũra ritũ rĩa Canaan ndakĩrathima ndarama ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Haya tuendelee wazee. Acio ruhi rwega muno amen turie an nigetha aturehere notices
Mũrĩega kanitha? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona nĩ ndĩramũkenera rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ ahonoketie na akahe kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ, ona ngahota gũka nyũmba-inĩ yake nĩgetha ndĩmũgoce na ndĩmũcokerie ngatho. Nĩ ngũthoma kĩmenyithia kĩ haha kiumĩte Kiambu National Polytechnic, tagwo KINAP, ĩrĩa tũĩ ta KIST. Nĩ matũtũmĩire marũa me haha na magatwĩra atĩ nĩ maracenjirie rĩtwa, ngwĩciria Mwaitũ nĩ moĩ, nĩ aumire rĩtwa rĩa Kiambu Institute of Science and Technology KIST, thikũ ici ĩtagwo Kiambu National Polytechnic tondũ nĩ yakĩoirwo nĩ thirikari gĩcunjĩ o kana kĩrĩa twĩtaga part ya education twĩtaga National Technical and Vocational Education and Training TVET. Koguo KIST nĩ yekĩrirwo ata TVET, na KIST yambĩrĩirie 1973, nĩ ya tene, na ndĩrenda kũimanjinio na gũkũ nĩ kũrĩ alumni aingĩ mũno a KIST. Koguo nĩ college ya tene, nĩ college ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno, na to gũkũ Kiambu. My brother athomeire KIST 1989, umĩte o kũrĩa Nyĩrĩ, koguo nĩ college ya tene. Na tũrĩ na mũnyaka tũkoretwo na college ta ĩyo hakuhĩ na ithuĩ, especially rĩu ĩratuirwo TVET, tondũ TVET nĩ kĩhonge kana nĩ part ya thirikari ya gĩthomo under the Ministry of Education. Koguo ciana citũ nĩ igũteithĩka na nĩ njũĩ nĩ iteithĩkĩte. Koguo rĩu nĩ maranĩrĩra maũndũ matiganĩte, kothi citiganĩte. Tene twaugaga diploma, certificate, artisan, thikũ ici nĩ iracenjirio kũringana na ũguo iracenjirio rĩtwa. Marĩ na courses iria maranĩrĩra. Ya mbere nĩ level 6 courses. Level 6 courses nĩyo twĩtaga diploma, kana tũramĩtaga diploma mbere, ĩthiaga tamu mũgwanja. Mwaka ũmwe ũkoragwo na tamu ithatũ, koguo tamu mũgwanja nĩ mũgũkĩona nĩ mĩaka igana. Nayo yendaga KCSE mini grade ya C-. Ũngĩkorwo kuma A kinya C-, no ũingĩre diploma ĩyo ĩretwo level 6 courses. Nayo level 5 courses nĩyo twetaga certificate tene, ĩyo nayo ĩthiaga tamu ithano, koguo nĩ mĩaka ĩrĩ na tamu ĩmwe, nĩ mwaka ũmwe na tamu igĩrĩ. Nayo ĩrenda grade D, koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda certificate kuma A nginyagia D, no ũtware mwana waku kũu. Twĩna level 4. Level 4 courses nĩ iria twĩtaga artisan. Artisan ĩtĩkaga mwaka ũmwe tu, tamu ithatũ, na requirement ya artisan nĩ mini grade minimum of E. E nĩyo ya thĩ mũno, na nĩ tũĩ ciana irathimagwo na maũndũ matiganĩte. Na ũngĩkona mwana ũranyita hau E na D-, ena kĩheo kĩu kĩa level ĩyo ya artisan, na andũ acio makoragwo marĩ ega mũno maũndũ megiĩ gwĩka na moko. Na in fact wonaga marĩ na maũndũ manene mũno na gũkũ nja. Koguo tũtikanaire ciana citũ, tũtikanahũre ciana citũ, rekei mathome kinya form 4, kana nĩ aranyita kana ndaranyita. Na aciari mũtigae gũtinda mũkĩra ciana inyite mathabu, mũkĩra ciana cianyu ithite mathabu na chemistry, ũgecoka na thutha ũkeyũria atĩrĩrĩ, ndanyitire kĩ? Wĩtigage gũtinda mũkĩhũra ciana, citwarei kũu. Kwĩna courses mangĩka na meteithie nacio mũtũrĩre-inĩ wao. Koguo kũrĩ na departments citiganĩte cirendwo andũ meyandĩkithie nĩ ũndũ wa intake ya September 2024. Kwĩna courses cia applied sciences, baking technology, building and civil engineering, business, entrepreneurship and social sciences, ICT and computer studies, electrical and electronic engineering,
hospitality, mechanical and automotive engineering. Kothi icio ciothe ciĩna level icio ithatu ndagweta, na mwana waku akwambĩrĩria kũringana na KCSE results, na no ambĩrĩrie artisan athiĩ kinya diploma na atuĩke mũndũ wĩrũgamĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ ngũgĩcuria harĩa nĩgetha mũkĩrore wega, nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na mwana ũrenda kũingĩra kana ũtonete gwa kũingĩra no athome nĩgetha amenye maũndũ marĩa agĩrĩire gwĩka. Na mũhothi witũ wa Sunday, Sunday school twarĩ na ngiri 4,750, offering ya first service 3,330, Thanksgiving 5,900, na kĩo gĩthomo gĩa Gĩkũyũ mũhothi wa kwĩyendera 23,360, Thanksgiving 12,320, nayo tithe yothe yarĩ 16,150, Pila yarĩ 80,000, Kĩu River Secondary 670, itĩ citũ nĩ ciakomboretwo handũ ikĩrehe 2,000, na ciothe igoka 151,435, 1,435. Maya nĩmo maũndũ marĩa twanagĩrĩra o mũthenya, o Sunday. Ladies Fellowship nĩ mũthenya wa wetatũ 6:30 to 7:30 and 9 to 10 a.m. kũringana na harĩa mũndũ akũfit. Senior Citizen Fellowship nĩ mũthenya ũcio wa wetatũ kuma thaa 4 nginyagia thaa 5 cia rũcinĩ. Men's Fellowship nĩ Thursday ya mbere o mweri thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Tithing Sunday nĩ Sunday ya kerĩ otoguo tweka. Heart of Mercy nĩ Sunday ya gatatũ o mweri, na Sunday no tũkĩte tũgatongorio nĩ itũũra rĩa Gariri, na tũkũhopa ũndũ ũcio nĩ ũgatuĩka wa kwagĩrĩra. Nĩ twambĩrĩirio wega last month na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere wega, na nĩ njũĩ Magdalene ona angĩũrio harĩa arĩ nĩ aiguĩte wega tondũ nĩ onete indo cia kũhe andũ arĩa less fortunate. Pila Sunday nĩ Sunday ya kana o mweri. Hour of Power nĩ mũthenya wa Friday 6:30 to 7:30. Kanitha nĩ hingũragwo 6 every Friday morning. Mũndũ ũngĩenda gũka kũhoya no oke, no cio ndũhingĩrĩirio, gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio, nĩ wa mũndũ wothe. O ta ũrĩa twanĩrĩirwo nĩ tũgũcokia macinani, na macinani marĩthiagwo o rita rĩmwe mweri, na itũũra nĩ rĩrĩtongoragia o rĩmwe, na mweri ũyũ mũthenya wa Sunday mweri 18 nĩyo tũkambĩrĩria macinani maitũ, na tũkambĩrĩria kũrĩa itũũra rĩa Gariri kwa mũtumia wĩtagwo Mary Njoroge. Mary Njoroge aikaraga harĩa hakuhĩ na Hydraulic, thaa 9 cia afternoon. Koguo Sunday tũgoka twĩharĩirie gũthiĩ macinani kũrĩa Gariri. Na kuo September tutongorio nĩ Jerusalem, tuthiĩte ũguo kinya tũkave matũũra mothe. Family ya Joshua Boro nĩ ithe wa Margaret Boro ũrĩa wĩrĩgĩte gwĩtwo Joshua. Margaret Boro na family yake nĩ mamũcokeria ngatho mũno, the Reverend pastoral team, leadership na itũũra rĩa Gariri, na inyuothe nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa marahurũkagia baba wao. Margaret na andũ ao makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere kũnyitanagĩra o ũguo. Nake mũtongoria witũ wa Mothers Union onake nĩ aramũcokeria ngatho mũno hamwe na timu yake, na patron nĩ ũndũ ũrĩa mwamanyitĩire mũthenya wa Sunday na makĩhota kuona kĩgĩna kĩngĩmateithĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mbere yao. Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere kũnyitanĩra atumia ona athuri nĩgetha kanitha ũyũ witũ ũthiĩ na mbere wega. Tũrĩ na kĩeha tũkĩanĩrĩra gĩkuũ kĩa Mr. Paul Kamau Muchai. Mr. Muchai nĩ ithe wa Mary Bagathi. Mary Bagathi aikaraga kũrĩa Berea, no nĩ wa itũũra rĩa Berea kana nĩ wa cell group ya Berea,
no ikaraga Fig Tree Drive harĩa Mũgumo. Kwao nĩ Gĩthũngũri, Kanjuku Gĩthũngũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũbangĩtwo fellowship, nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre twarĩkia service nĩ tũgũthiĩ kũu fellowship nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na famĩlĩ ĩyo kũrĩa Gĩthũngũri tondũ ti kũraihu, mũndũ ũkũhota ĩtĩkĩra gũthiĩ kũu fellowship. No mũthenya wa Tuesday nĩ tũgakorwo na fellowship kwa Mĩrĩ Mbagathi, kwa Mr. and Mrs. Mbagathi harĩa Fig Tree Mũgumo nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nao tondũ nĩo tũthomaga nao gũkũ, nĩgetha tũmomĩrĩrie na indo citũ na kũmahoera ona presence itũ hĩndĩ ĩrĩa maratigirwo nĩ baba wao. Andũ othe a Berea na andũ othe a Galili nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ mũtongoria atongoria anyu mwĩtĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo. This afternoon athuri aitũ nĩ marathiĩ mũbira na nĩ marathiĩ kũrĩa Rĩabainĩ marahũra mũbira, koguo tũkĩmaririkane angĩkorwo we ndũrahũra ũthiĩ ũtuĩke spectator mwega nĩgetha ona magwa kĩharo mũgakĩme encourage nĩgetha matuĩke a kũhota. Koguo athuri othe, we wish you well, we wish you success. Mwathiĩ kũu mũtũhotanĩre o ta ũrĩa atumia maratũhotanĩire nĩgetha pride itũ ndĩgakoragwo mwena ũmwe, ikoragwo congregation-inĩ yothe. Kũrĩ na activities cia Sunday school ciathometwo Sunday na nĩ ndĩrenda gwĩta Gladys rĩu oke atarĩrie wega ũrĩa marenda na ciana cia Sunday school kuambĩrĩria coming Sunday. Gladys ũkĩrĩ haha nĩgetha ũhote gũtũtarĩria maũndũ ma Sunday school. Ngai amũrathime na mwĩke wega na thiĩ na mbere na kũmũtongoria. Reverend Chris, leaders aitũ, athuri a kanitha, ona Kristiano othe, mũrĩega rĩngĩ. Good morning. Praise God. Praise God again. Ndĩ haha kũmũririkania program cia Sunday school fraternity. Yes, on behalf of the Sunday school fraternity tukĩrĩ na magongona marĩa me mbere itũ na ndona nĩ ma projecto. Rĩa mbere nĩ VBS, Vocational Bible Study, ĩranjia rũciũ. Na ona before thi na mbere tamba ũnjĩre ũhũgũkĩre neighbor yaku ũmũrie kana ena mwana wa cukuru. Ta mũrie ihenya. Mũrie kana ena mwana wĩ cukuru. Auga kĩmwĩre nĩwe ndĩrarĩria. Mwĩre rĩngĩ nĩwe ndĩrarĩria. Nĩ ma nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Rũciũ kuma Monday, Tuesday na Wednesday, thikũ ithatũ nĩ tũkwenda na gĩtĩo mũtũrekererie ciana cianyu from all the levels, kumia 3 years, 5 years, all the way to teens. Mũtũrekererie tondũ nĩ tũgakorwo na activities ciao gũkũ. Ya mbere nĩ ĩyo Vocational Bible Study ĩrĩa mwaigua, na nĩ gũgakorwo na activities thĩinĩ wa irathi ciao kũrĩa. So many of the activities involve a lot of brain work na kuma encourage nĩgetha ma understand kiugo kĩa Ngai at another level. So nĩ ndamũria na gĩtĩo mũtũrekereria ciana icio tũgakorwo gũkũ tarimu wa Sunday school na nĩ tũkamarora. Gũtirĩ mũndũ ũkainũkĩra mwana wake agoka ena injury or anything. In fact nĩ kũ-enjoy maka-enjoy. Nĩ mũgatũrekereria ciana na nĩ free of charge na nĩ makarugĩrwo, so me safe. Next nĩ teens hangout, ũguo yandĩkĩtwo hau at Mount Longonot, na charges nĩ 1300 per child. Na rĩu hau ha teens hangout no nyende kũ-insist tondũ nĩ njũĩ ti ciana ciothe ndanathiĩ nao na gũkũ hĩndĩ ĩngĩ twathiĩte na gũkũ Juja Farm, twathiĩte children's home na no marĩhaga na nĩ ciarĩ mbeca nini, no amwe matiahotaga kũ afford. Na tondũ kĩroko kĩu nĩguo twarogotaga mbia imwe rĩ,
rita rĩrĩ no nyende kũmũ-encourage tũrĩhe tene. In fact, kwanjia ũmũthĩ thaa ici okorwo wĩna mbeca 1300 right now, wone treasurer witũ etagwo Penina, tikana in the house. Penina, tafadhali simama watu wakuone. Okorwo wĩna mbeca wone Penina ũmũnengere 1300 cia mwana waku, nona harĩa nja no ũregister mwana waku thaa ici na 1300. Kaũndũ kangĩ nyende kũ-insist, okorwo nĩũĩ no ũhote gũ-support mwana, tondũ nĩ njũĩ ti ciana ciothe ciĩ na ũhoti, na rĩngĩ kwĩna mũndũ wĩ haha ndarĩ na mwana mũnini no ende gũ-support mwana, bado ndũrĩ mũhingĩrĩrie. It is just 1300, no mũsupport. Ĩyo ĩngĩ, the last one nĩ Children Fun Day. Ĩyo nayo ciana igatwarwo kũrĩa Afro Sayari on your way to, I think, Utawala, umĩte na Kamakis, njĩra ĩyo nĩkuo Afro Sayari ĩrĩ. Afro Sayari nĩ an outdoor, ikĩmĩta atĩa, an outdoor fun, kĩrĩa ngũmĩta atĩa, no ũrĩ wathi kũu. Nĩ kwega mũno, kwĩna games ciothe cia ciana nyingĩ. So the charges are 1,000 per child, and that will take care of the food plus transport and the games inclusive food, transport na games. No rĩu besides that, okorwo nĩ ũkenda mwana waku aswim, that one is an extra cost at your own cost. It is 1300, I mean it is 300 or 400. Kũringana na kĩmenyithia kĩu ũrĩa kĩhana hau nĩ ũgũgĩthoma wega. No, basically ni 1,000 shillings per child. Again, okorwo no ũhote gũ-support mwana, ndũkareke mwana atigwo na no ũhote kũmũ-support hihi. No ũmũrĩhĩre bado. Ona ũngĩenda gũ-support 10 nĩ 10,000, no ngarĩ nyingĩ. Aca ti nyingĩ. So, muone treasurer witũ Penina kana mũthi harĩa mũregister ciana kuma ũmũthĩ nĩgetha twĩbange. Nĩ njĩrirwo insist on the deadline mũno. Deadline ya kũrĩha nĩ 19th of this month. Nĩgetha to plan, maũndũ maya nĩ mendaga a lot of planning. So 19th of this month we close. So tũrĩhe tene nĩgetha tũhote gũbanga maũndũ macio mothe. Na Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gũtũ support. Ngoretwo kũu gwa teens rĩu gwĩciria ta a month or 2 months. Na he maũndũ maingĩ observate. Ciana cianyu nĩ ciana njega, nĩ ciana njathĩki, na nĩ ciana cikwenda a lot of support. Na ta rĩu mwĩ mũci tondũ it has been a week. Ithe ti wiki kuma rĩrĩa mahingire? Ithe ti wiki ĩmwe? Nĩ igana manogetio nĩ ciana ciao already? Kwĩna mũndũ ũnogetio nĩ mwana wake? Gũtirĩ? Aya, group nĩ mũratwara no wega. Ĩtiguo? So ciana icio nĩ ciendaga a lot of affirmation. A lot of it. Ndũka assume atĩ tondũ nĩwamatigĩra supper, nĩwamatigĩra lunch, ndũka assume. Always keep on telling them, nĩngwendete, I love you my son, I love you my daughter, tondũ aingĩ ao, that is all that they need. Marathi gwethana kũu, we mere we, tondũ we mũciari wake, mwĩre nĩ ũmwendete, mwĩre wĩ proud, ona okorwo arokire na D, D kana E, mwĩre nĩ ũmwendete na nĩ ekũ-improve kuma hau arĩ. So we love them, that is what we always do. We love them and we will take care of them. Thank you and God bless you. Thank you Gladys. Na mwathani atuĩke wa gũtũteithia. Kwaya mũtũhe rwĩmbo na nĩgetha tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwaya. Mama
tũgeithie mũno Mwathani gũikara o twĩhandĩte o hau harĩ we Ngai, tondũ ithuĩ Mwathani nĩ tũĩ kũu kũngĩ Ngai kwĩna mogwati. Mwathani thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba yaku nĩgetha Mwathani tũigue mũgambo waku. Nĩ twarĩirie mũno Mwathani mwaka ũyũ na ndũmĩrĩri mwanya mwanya na nyingĩ, na rĩu Mwathani tũrambĩrĩirie mweri ũyũ wenana ũrĩa tũraria ũhoro Mwathani Ngai wa ũmiceni na ũhoro wa gũtheremia ngumo yaku njega. Ona Mwathani Ngai tũkĩririkana ciugo cia hinya cia Petero ũrĩa werire Mwathani Jesu egũgĩthiĩ kũrĩ ũ. Ngai aria na ngoro citũ nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Karaithe andũ a Ngai, tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mweke wa gũka o rĩngĩ nyũmba-inĩ yake, na nĩ ngwenda ũrie mũndũ ũcio mũriganĩtie, tũgũgĩthiĩ kũrĩ ũ? Mũrie ũguo. Ũrie ũcio wĩ mwena ũcio ũngĩ mũri, tũgũgĩthiĩ kũrĩ ũ? Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩratũtongoria mweri wothe wa ĩnana, na nĩ mweri wa ũmiceni, ũguo nĩ kuga nĩ mweri wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai gĩkinyĩre andũ othe, na nĩgetha andũ mahonokio nĩ Mwathani. Kĩroria na gĩthũngũ, to whom shall we go to? Tũgũgĩthiĩ kũrĩ ũ? Na karũgano gaka nĩ kega mũno andũ a Ngai, kuma thĩinĩ wa Injiri ya Johana mũrango wa 6, tondũ thĩinĩ wa mũrango ũyũ nĩguo Mwathani Jesu athiĩ kwarĩ tarĩ ũhoro wa gũthiĩ iria-inĩ, na agĩcoka agĩthiĩ thĩ nyũmũ kũndũ kwarĩ na werũ, na kĩrĩndĩ kĩnene mũno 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 mũno, tondũ rĩu nĩ makĩiguĩte ngumo yake na nĩ maiguĩte ũrĩa araringa ciama, na hĩndĩ ĩyo nĩ mamũrũmĩrĩire andũ aingĩ mũno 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 mũno. Na marora nona mathaa nĩ mathiĩte mũno, akĩmaiguĩra tha ona andũ acio nĩ ahũtu, tondũ onawe ndũngĩrigwo nĩ mũndũ mũhũtu. Na kĩrĩkanĩro kiugaga andũ aya marĩ andũ aingĩ mũno, tondũ andũ arĩa mahotire gũtarĩka marĩ arũme, only men who are counted. Arũme nĩo matarĩ aingĩ mũno, koguo nĩo matarĩkire, marĩ 5,000. Koguo atumia na ciana matiatarĩkire tondũ marĩ aingĩ mũno. Na rĩrĩa Filipo oririo nĩ Jesu, andũ aya tũkũmahe kĩ? Akĩũria Jesu atĩrĩrĩ, onawe Mwathani, andũ aya othe no mahũthĩrire mũcara wa mũndũ wa mwaka nuthu, mũndũ athũkũme mĩeri 6 nĩgetha ahote kũhe andũ aya mĩgate. Na rĩu ningĩ twĩ gũkũ werũ-inĩ na gũtirĩ na nduka, tũgũteithia andũ aya atĩa? No reke ngwĩre andũ a Ngai, na ciana nĩ njega na mũno ihĩ, na ndũkanamene kĩhĩ, ona cina tũkũtũkũ o ũrĩa cihana, kwarĩ kĩarũmĩrĩire Mwathani na kĩendaga kũigua kiugo kĩa Ngai, na kĩarĩ handũ hau. Na kĩhĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩhonoku mũno, tondũ kuma rĩrĩa gĩekĩrĩirwo mũgate nĩ nyina na thamaki gĩtiarĩte, na nĩwe mũgate wĩ magerio mũno. Mũgate ona gwaku mũciĩ, thĩ ciana cihingĩte gĩthomo, wĩ magerio mũno. Ithuĩ Ngai witũ nĩ athiũrũrũkaga agoka akarĩa mũgate, tondũ mwana na mũgate ndũngĩmeherania. No kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩyũmĩtie piũ, nginya mathaa mau no kĩarĩ na mĩgate na nĩ kĩarĩ na kĩũngũyũ, iria kĩanetwo nĩ mamu wao. Filipo akĩona kĩhĩ kĩna mĩgate na ciũngũyũ, Mwathani akĩĩra ĩra kĩmwana kĩu gĩkũnengere. Na rĩrĩa Mwathani aneirwo mĩgate 5 na ciũngũyũ 2, agĩcokeria Ngai ngatho na agĩcirathima na cikĩingĩha mũno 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 mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arũme acio 5,000 na atumia aingĩ mũno na ciana marĩire na makĩhũna na cigĩtigara ikabũ 12. Praise be to God. Rũgano rũrũ rũkauga atĩrĩrĩ, andũ marĩa na tondũ nĩ makĩrĩa na nĩ mahũna na makena mũthenya ũyũ ũngĩ makĩmenya nĩ tũkũrũmĩrĩra mũndũ ũyũ. Na Jesu akĩmenya tondũ nĩ aiguire makiuga, marĩa mahũna maugire mũthuri ũyũ nĩwe tũgũtua mũthamaki wa Ayahudi. Mũndũ ũratũhe mĩgate we tũtanogete, no menye tene twaheagwo mana hĩndĩ ya Musa, aciari aitũ marĩaga mana, no ũyũ araria kiugo mĩgate ĩkaingĩha.
o araria kiugo thamaki cikaingĩha, o araria kiugo maũndũ magekĩka. Mũndũ ũyũ nĩ twamũhĩtũkia nĩ mũnabii wa Ngai, no ũyũ nĩwe tũkwenda atuĩke mũthamaki witũ. No rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro ũcio akĩmenya ndeto icio ndegũcienda, na koguo athire agereire maaĩ igũrũ agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Na andũ mũthenya ũyũ ũngĩ magĩũka na mba nene mũno mecirĩtie nĩ mekũmũkora, na rĩrĩa mamenyire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria magĩetha tũtarũ magĩthiĩ mamũkore, merĩgĩrĩire matanyĩte o ũrĩa arekire ira noguo egwĩka ũmũthĩ, o ũrĩa ararathimire mĩgate ira noguo ekũrathima mĩgate ũmũthĩ. No mamakire mũno tondũ Jesũ amerire, mamũria tũgwethete mũno mũthee, tũgwethete mũno mũrutani, kuma korathire atĩa nĩkĩ akĩmera niĩ nĩ njũĩ mũtiranjetha nĩ ũndũ wa ciama, nĩ njũĩ ti kiugo mũrenda kũigua, nĩ njũĩ ti niĩ mwendete mũno, mũranjetha tondũ nĩ ndĩramũheire kĩ? Mĩgate. Kĩambĩrĩria kũmaruta akĩmera niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo, I am the bread of life, na mũndũ wothe ũkũndĩa niĩ nĩ agatũũra muoyo wa tene na tene. Rĩu Jesũ nĩ shift theology yake, harĩa aramahete mũgate wa kũrĩa, haha nĩ amera nĩ mũgate wa kĩ? Wa muoyo. Na akĩmera niĩ ndingĩthiĩ na mbere kũmũhe mũgate wa gũthira, niĩ ingĩenda mwĩrirĩrie mũgate wa muoyo, na nĩguo mwĩrĩ wakwa. Makĩigua ũrutani ũcio nĩ waritũha mũno, na maũndũ merĩ maritũhĩire andũ aya. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ nĩ arega kũmahe mĩgate. Ũndũ wa kerĩ, tondũ andũ aya marĩ Ayahudi, maigua Jesũ akĩaria ũhoro wa mwĩrĩ wake na thakame yake, maigua tarĩ mũndũ ũrĩaga andũ, a cannibal person ũraria ũhoro wa ndeto icio, na koguo matingĩetĩkanirie nake. Na koguo ũndũ ũrĩa mekire maugire ũrutani ũcio nĩ waritũha, na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, arutwo aingĩ ake makĩhũndũka na magĩtiga kũmũrũmĩrĩra. Praise be to God. Tero ũcio mũriganĩtie, we nĩ wahũndũkire kana ũrĩ oho? Rĩrĩa maiguire gũtirĩ mĩgate, rĩrĩa maiguire gũtirĩ ciama, rĩrĩa maiguire matiĩhũna ũrĩa marahũnĩte, no kũhũndũka mahũndũkire. No harĩ na mũthuri ũmwe wĩtagwo Peter, na mũndũ wothe wĩtagwo Peter amenyage rĩu nĩ rĩtwa rĩa goro mũno. Peter akĩũrio nĩ Jesũ na arutwo acio angĩ, ona inyuĩ no mũkwenda kũhũndũka? Ona inyuĩ no mũkwenda gũthiĩ? Ona inyuĩ no mũkwenda gũcoka na thutha? No Peter akĩĩra Mwathani, tũgũgĩthiĩ kũ? To whom shall we go? Na we nĩwe wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene. And that was very wise of Peter. No ngurubu nene mũno andũ a Ngai ĩkĩhũndũka na ĩgĩtiga kũrũmĩrĩra Mwathani. No tuone andũ ata mekire ũndũ mũũru mũno, no tuone andũ ata matamenyaga ũrĩa mareka, no tuone andũ aya kamatetĩkĩtie Ngai, no tuone andũ aka marĩ maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ mũno, no nĩ maita maigana ithuĩ Akristiano twanarũmĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ manini ma gũthira. Nĩ maita maigana twanarũmĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkagĩra. Nĩ maita maigana twanahũndũka ũgakora ũrĩa warĩ tiguo ũkoragwo mũthenya wa ũmũthĩ. No korwo nĩ wahũndũkire no ũgĩtigana na Mwathani, to korwo nĩ wahũndũkire no ũgĩtiga kũrũmĩrĩra Mwathani, to korwo no ũrutĩirwo magongona mothe ma kanitha no watiganire na ũhoro ũcio no ũgĩtiga kũrũmĩrĩra Mwathani. Andũ rĩmwe manatiga kũrũmĩrĩra Ngai rĩrĩa maũndũ mao magĩra. Mũndũ akarathimwo mũno no akariganĩrwo nĩ Ngai, ona akaga mahinda ma gũtungata Ngai tondũ nĩ akĩrathimwo na nĩ agĩa maũndũ manene. Na namba 2, andũ nĩ matigaga kũrũmĩrĩra Ngai hihi nĩ ũndũ nĩ mona Ngai ta ataramarathima. Mũthenya wa ũmũthĩ we no ũrũmĩrĩire Kristo? Have you still followed Christ? Thomire kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 12. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu akĩrwo nĩ Ngai, ũkĩra ũtige thoguo, ũkĩra ume kwanyu mũciĩ, tondũ kwa Ibrahimu nĩ kwahoyagwo ngai cia Baali, nĩ kwahoyagwo ngai cia mĩhianano, na Ngai nĩendaga aume maũndũ-inĩ mau nĩgetha Ngai akamũrathime. Nĩ maũndũ maigana Ngai angĩkwĩra ume thĩinĩ wamo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ?
nĩ mwandu wa Ngai nĩ twĩingĩragia maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ. Nĩ mwandu wa Ngai nĩ tũtiganaga na Mwathani ona tũgĩũkaga kanitha, ũgakora mũndũ nĩ egũka kanitha no aretukania, ũgakora mũndũ nĩ egũka kanitha no athiaga kũhoerwo na kũu, ũgakora mũndũ nĩ egũka kanitha no areka maũndũ ma gũtũmoneke nĩ atiganire na Mwathani. Do you still follow Christ? Kana ũhana arutwo aya mahũndũkire maigua gũtirĩ na mĩgate? Kana ũhana arutwo aya mahũndũkire mona ũrĩa marahũnĩte mũthenya wa ira matikũhũna mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ maũndũ maigana Ngai angĩkwĩra ũmũthĩ ume thĩinĩ wamo? Ngai nĩ egũtwarĩria, Ngai nĩ egũtwĩta. Thuthuria ngoro yaku, ona meciria maku, wone maũndũ Ngai angĩenda ume thĩinĩ wamo, wone cioho ngoma akuohire na Ngai nĩ ekwenda ume thĩinĩ wa cioho icio, wone ũkombo Ngai mũndũ gwĩtwo ngoma akwĩingĩririe thĩinĩ waguo na nĩ ũkwenda ume thĩinĩ wa ũkombo ũcio. Amwe maremagwo nĩ kũrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũndũ wa marakara. Bitterness, ũtũraga ũkuĩte marakara. Nĩ wakuire marakara mũno, nĩ waremirwo nĩ kũrekanĩra. Amwe maremagwo nĩ kũmũrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũndũ wa ũtharia. Amwe maremagwo nĩ kũrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩu. Amwe maremagwo nĩ kũrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũndũ wa wĩiru. Amwe maremagwo nĩ kũrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũndũ wa magongona marutire na marutaga nja ya Ngai na makahũndũka ona mendete Ngai ona matuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũndũ wa magongona mau makaremwo nĩ kũrũmĩrĩra Kristo. Mweri wa Ũmiceni, Ngai nĩ araria na ngoro yaku. Wĩcokere mũndũ wa Ngai. Ngai he maũndũ ekwenda ume thĩinĩ wamo. Ngai nĩ ekwenda ume thĩinĩ wa maũndũ mau. Rũmĩrĩra Kristo mũndũ wa Ngai. Tiga kũhũndũka, tiga kũhũndũrwo nĩ maũndũ, tiga kwenda mũgate o wa ihinda inini, tiga kwenda irio o cia ihinda inini. Heo muoyo wa tene na tene nĩ Mwathani. Gĩkeno kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ gĩa tene na tene. Gĩkeno kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ gĩtũraga. God is calling us this afternoon that we may follow him to the latter. Tumũrũmĩrĩre mahinda maitũ mothe. Nĩ wendete Ngai mũno no nĩ wacokire na thutha. Nĩ wendete Ngai mũno no nĩ wetukanirie. Nĩ wendete Ngai mũno no nĩ ũtũraga ũkuĩte mbara na marakara na wĩiru. Nĩ wendete Ngai mũno no nĩ wahũndũkire. Kĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga rĩrĩa twabatiĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa ũhonokio. Are you there this afternoon? Na nĩ ũkũigua nĩ wahũndũkire na nĩ ũkwenda gũcokerera Ngai. Nĩ wahũndũkire no nĩ ũraigua nĩ ũkwenda gũcokerera Ngai waku. Take a step of faith this afternoon. Na Ngai nĩ egũgũcokia thĩinĩ wa ngwatanĩro yake. Ikarĩte oro ũguo nĩ ngwenda mũndũ we ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai agũteithie. To Ngai ndarehaga ndũmĩrĩri yake atatuonete. Wĩre Ngai agũteithie. Na wĩre Ngai kũrĩa ũngĩkorwo ũhũndũkĩte ũgĩka maũndũ na iũndũ, pray that God will help you na nĩgetha ũcokerere Ngai. Ĩra Ngai agũteithie maũndũ macio arakwĩra ume thĩinĩ wamo. Mau ũtũraga ũkuĩte ume thĩinĩ wamo, ũtigane namo na nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo na ũtwarane na Mwathani. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame
no gukorwo wi hau na no igwa ni ukwenda gucokerera mwathani ni urahundukite kana wari muhonoku no gicoka na thutha no waigwa ni ukwenda gucoka kwa Ngai no waigwa ni ukwenda guthondeka ngwataniro yaku na Ngai no waigwa ni ukwenda gucokerera mwathani o ta mwanake uria worite na akauma kwao na agicokera na akiuga ni gucoka gwa baba ukana ni tukuhoya nawe rucini ruru rwa umuthi. Come and we shall say a prayer with you na nigetha uhonokio ni mwathani. Waigua mugamo wa Jesu ukomie ngoro mataniro yaku na Ngai icoke ukenagire ũhonokio waku ta mbere. Waigua mugamo wa Jesu ukomie ngoro thayo na ni uraigua Ngai ni aragwita na Ngai ni arakuringiriria uke nigetha tuhoe. Korwo gutire rugamai tuheo rwimbo nigetha turehe mihothi na twiharirie ni undu wa giathi kia mwathani. Oria Ngai ekite Ngai
witũ wa igũrũ, ici nĩ imwe iria tũrathimĩte nacio Ngai, na nĩkĩo twoka kuga nĩ wega nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũrathimĩte. Ũtũrathimĩire mĩgũnda-inĩ itũ Mwathani, ona mawĩra marĩa tũrutaga ma obici Ngai, na nĩkĩo nĩ twoka na mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai, na twoiga nĩ wega nĩ tondũ wa irathimo ciaku. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Mwathani rĩtwarĩrĩrie harĩ we Ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha Mwathani rĩrĩa tũkumagara tũkonaga cia gwĩteithia ona cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku Ngai, na cia gũteithagia ona arĩa angĩ othe mangĩtũbatara Ngai. Twakiuga nĩ wega Mwathani, amũkĩre igongona rĩrĩ, na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩyo tũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Karai thĩ inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩũru mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti na theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ũhoreri. Twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ, rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria, nĩtwĩrĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩtũkũherana ma tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩgĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, ithe itũ irwo nĩ tha mũno, kirĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthire ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩ na mamwĩhokete nĩmagakirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria Ngai, na aromũkinya mwĩinĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Athikĩrĩria iciugo cia kũhorera iria Kristo ekwĩra arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ. Ũkai kũrĩ nĩ inyuĩ othe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Paul ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ Ithe witũ, na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũcĩra na igũrũ, nĩtũgathai Ngai Mwathani witũ. Nĩ kwagĩrĩire na nĩ wega. Ti itherũ Mwathani Ithe witũ we ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe, na nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩkũiyũire ũnene waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno, tũhe nĩ ihoya rĩa kwĩnyihia, tũtingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, na ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrugo mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, na ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ ona mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa waheanire mũrũ wake wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo, nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire hĩndĩ akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru na rĩega kũna, nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe,
na augire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru. Tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake gĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka. Mwathani ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ wanyu, na ĩno nĩ thakame ya Mwathani ĩrĩa yitirwo nĩ ũndũ wanyu, cikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũkona gũkena gũtagathira. Tarĩai gaka na mũnyue ĩno, nĩ ya kũmũririkanagia Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia manyu, na mũgĩe na ngatho. Amen. Karibuni sana kwa meza ya Bwana, tukiheagwo nyĩmbo nĩ kwaya. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ
Ngai mũrũ ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe mũthiro cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Kĩrũgamei rĩu nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo twamũhoera thaa 8 njega na twamũhoera wiki njega na twamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrogĩa na mĩciĩ yanyu, kĩrogĩa na mawĩra ma moko manyu, kĩrotwaranaga na inyuĩ kĩrathimo gĩkĩ kĩa Ngai rĩrĩa mũkumagara na gĩgatindanagia hamwe na inyuĩ na gĩgacokania hamwe na inyuĩ. Kĩrogĩa na athuri, kĩrogĩa na atumia anyu, kĩrogĩa na ciana cianyu cianake na cia airĩtu, kĩrogĩa na tũcũcũ na tũguka, kĩrogĩa na arĩa othe mwĩtainio nao othe megũkuhĩ na mekũraya. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na Margaret ũrĩa ũrarathimĩirwo hiki haha mũthenya wa ira hamwe na mũthuri wake Simon na bamĩrĩ yao yothe. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na kanitha ũyũ witũ wa St. Peters. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na matũũra maitũ mothe Galili na Jerusalem na Kana na Berea. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa na bũrũri witũ wa Kenya na kĩrathimo kĩu kĩgĩa na diocese ya Mount Kenya South. Aromũrathima Ngai na aromũtirĩra gĩthithi. Ngai aroreka maũndũ manyu magĩre na magacĩre na mathiĩ wega. Ndamwathĩrĩria irathimo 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nĩ mũnene. Na inyuĩ roriai ngoro cianyu na igũrũ kĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie agĩe na wiki njega. No ũcio ũngĩ wĩ mwena ũcio ũngĩ ũguo nĩgetha tũrie kwaya matũhe rwĩmbo na post ĩyo twekĩrĩrwo ngwĩciria nĩ ĩriganĩire. Twĩna worship experience ya teens thutha wa gĩthomo gĩkĩ thaa 8, koguo angĩkorwo wĩna teenager thiĩ mũringĩrĩrie mũno oke na nĩgetha magĩa na ihinda na teenagers acio angĩ a kanitha ũyũ. Kwaya rwĩmbo rwa kuuma. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ.